Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rũgano rwa Mana Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ wa 2023. Wiki ĩno tũgũkorwo tũkĩrora theme ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthingata mwaka ũyũ wa 2023, na theme itũ mwaka ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na example nyingĩ cia andũ Ngai ambararirie akĩmaruta from nothing na akĩmatua something. Na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ ona ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrehokera Ngai mwaka ũyũ nĩ egũtwambararia. Nĩ kũrĩ andũ marehokera Ngai mambararie ũhoro wĩgiĩ family, mambarario mawĩra-inĩ mao, mambarario biacara-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ marehokera Ngai nĩ mekwambarario ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ relationship iria marĩ nacio. Na nĩ ihoya ritũ atĩ tũgĩthingata Ngai ũrĩa kwĩna example nyingĩ mũno cia kuma kiugo-inĩ gĩake iria tũgũthoma, ũrĩa wambararirie andũ na njĩra ngũrani ngũrani, ona ithuĩ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ egũtwambararia. Ũguo my brother na my sister, no nyende tũnyitanĩre wĩtĩkio, tũnyitanĩre ngoro na ũhoro wa gwĩtĩkia, tũnyitane ngoro-inĩ na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũkwambararia. Angĩkorwo hena ũndũ ũkoretwo ũkĩhoera na nĩ ũrehoka Ngai nĩ egũkwambararia, tũnyitanĩre na twĩtĩkie atĩ Ngai ũrĩa wambararirie ndungata ciake nyingĩ thĩinĩ wa maandĩko, ona ithuĩ nĩ egũtwambararia na nĩ ekwĩyonithania arĩ na hinya ithenya ritũ, tondũ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wambararanagia. Maandĩko marĩa megũkorwo magĩtũtongoria methũ nĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 mũraini wa 8. Na arĩa mathomete maandĩko no maririkane atĩ maya marĩ mahoya ma Hana. Hana nĩ mũtumia warĩ thata na nĩ etĩkagia Ngai nĩ akamũrathima na kana, na ũhoro ũcio nĩ ũngĩakorwo wĩ easy korwo arĩ wika, no marĩ atumia erĩ, mũthuriwe amahikĩtie marĩ atumia erĩ. Ngwĩciria rĩrĩa akĩonire mũtumia ũyũ nĩ enake na ndaragĩa mwana, akĩona reke agĩe ũngĩ wetagwo Penina. Nake Penina, reke ngwĩre, Ngai akĩmũhe grace ya kũgĩa ciana, agĩaga mwana after another. Na rĩu ũhoro ũyũ, na to ũguo, korwo nĩ agĩire ciana hatingĩarĩ na thĩna, nĩ ekaga atĩa? Nĩ anyũrũragia ũyũ wetagwo Hana, akamũria kaĩ we wĩ mũtumia mũthemba ũũ. No ũhoro ũcio ndwekĩkaga atĩ nĩgetha ngoro ya Hana ĩtuĩke ya kũringĩka, ekĩkaga nĩgetha ngoro ya Hana ĩtuĩke ya kũmatha Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na Samũri mũthenya wa mũthĩ, no nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ hakuona atĩ Ngai aramahe opportunity ĩyo mamũmathe na mamũrĩrĩre ta ũrĩa Hana arĩrĩire Ngai amũhe Samueli, o nĩ gũtetia matetagia Ngai kana magatura marakarĩire Ngai. Difficulty yothe kana mathĩna marĩa magũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre makoragwo magĩkũhingũrĩra mũrango kana magĩkũhe kamwanya ga kũmatha Ngai. Hana nĩ amathire Ngai na akĩmũrĩrĩra, na thĩinĩ wa ũingĩ wa tha ciake Ngai akĩririkana Hana. Nĩ aigana aingĩ mũthenya, nĩ aigana aitũ mũthenya wa ũmũthĩ makoretwo na maũndũ ngũrani ngũrani, ũtũraga wethaga wĩra, no nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ kwanja ũcio mawĩra nĩ kũmwetha mamwethaga, onaga wĩra ũyũ agatiga akaingĩra ũngĩ akaingĩra ũngĩ. Ũtũraga ũtrustaga Ngai atĩ no ũsettle thĩinĩ wa relationship, no nĩ kũrĩ andũ angĩ ũĩ acio na matistrangũraga, aingĩraga ĩno akauma, akaingĩra ĩno akauma, ona nĩ kũrigwo arigagwo egwĩka atĩa. Noguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana. Maũndũ macio matiĩtĩkaga nĩ matiĩkĩkaga nĩgetha Ngai agũthirĩkie, mekĩkaga nĩgetha ũthiĩ maru-inĩ ũmathe Ngai, tondũ kwambarario kwa mũndũ gũtiumaga na irathĩro kana ithũĩro, kumanaga na Ngai. Na Hana nĩ aranire secret ĩyo na kũrĩ. Na rĩrĩa Ngai acokire ihoya rĩa Hana, maandĩko matiraga thĩinĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere 2 mũraini wa 8, na nĩ Hana watamũkire ciugo icio akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai oyaga mũthĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ. Ririkana nĩ ũhoro wa kwambarario nĩ Ngai, na akaruta mũbatari kuma kĩara-inĩ kĩa mũhu, akamũikaragia, akamũikaria hamwe na anene, na agatũma magae gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ gũkorwo mĩthingi ya thĩ no ya nĩ ya Jehova, igũrũ rĩayo nĩho aigĩrĩire thĩ. Hana aragweta ciugo cia bata mũno cia gũtuoniria atĩ kwambarario thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtiumanaga na andũ, gũtiumanaga na kĩo gitũ. Ngwĩciria okorwo nĩ ũhoro wa kĩo na kũgeria, nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩahotire na matiahotire gũ succeed kuona mwana, no nĩ mamenyire atĩ kwambarario kwa mũndũ kana ũhoro wĩgiĩ kũririkanwo nĩ Ngai, kũririkanwo kwa mũndũ nĩ Ngai ũririkanaga andũ. Hana athire kũrĩ the source. Na no nyende gukwira, my brother na my sister, atĩ nĩ ihoya rĩakwa tũgĩthiĩ na mbere na mwaka wa 2023, tũtigũtũra tũgiĩkaga na tũthumbũkaga na maũndũ. Tũgũthiĩ to the source, nĩ tũgũthiĩ kũrĩ Ngai o ũrĩa wika nowe ũngĩhota gũtwambararia. Tũmathe Ngai na tũmwĩhoke nĩ ũndũ wa success ya maũndũ maitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. My brother na my sister, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũraga ũgianaga naguo na Ngai nĩ arakũhe kamweke mwaka wa 2023 ũmũmathe nĩgetha atuĩke wa gũkwambararia ũrĩa ambararirie Hana? Nũ ũkoretwo agĩgũthirĩkia hihi nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na ndũrĩ na ũhoti igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũcio? Na arĩ korwo tweka ta Hana, tũthiĩ kũrĩ Ngai tũmũrĩrĩre, ona kũngĩhoteka tũige mwĩhĩtwa ũrĩa Hana aigire mwĩhĩtwa, nĩ ngagũcokeria mwana ũcio. Ngwĩciria Ngai nĩ endaga kamwana, nĩ endaga mũnabii wa mbere, na akĩmuona thĩinĩ wa Hana, akĩmuona thĩinĩ wa mahoya ma Hana. Na arĩ korwo mahoya marĩa tũkũhoya mwaka ũyũ nĩmo Ngai ekũhũthĩra nĩgetha acenjie na agarũre rũgano rwitũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrutani ũyũ kiumia gĩkĩ gĩ gĩothe, ona nĩ tũkũrora examples cia andũ arĩa Ngai ambararirie kuma nathi, nĩyo nĩ tũkarora next week. No nĩ ihoya ingĩkũhoya, angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda tũkorwo tũkĩhoya na twĩtĩkie Ngai nawe nĩgetha ũhanĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrĩa Eli metĩkanirie na Hana atĩ ũndũ ũrĩa Hana ahoyagĩra Ngai nĩ ekũwĩka, no nyende twĩtĩkanĩrĩrie na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ ekwĩka. Nĩ kũrĩa mwanyu ĩ mandũmĩire prayer request. Kathy Kate Bless, Ngai akũrathime, na reke ngwĩre nĩ tũkũhoera maũndũ maya na twĩtĩkie atĩ Ngai ũrĩa twĩhokaga nĩ ekũmeka, tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa mũhota. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai wambararagia. Nĩ wambararirie Hana na ũkĩmũririkana onokorwo nĩ arĩ na ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa kwaga mwana, Ngai ũkĩmũhe Samueli. Nĩ kũrĩ my brother na my sister makoretwo magĩkwĩhoka nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Mamwe nĩ ma famĩlĩ ciao, famĩlĩ itũraga na ngũĩ kana famĩlĩ itũraga ituragũraga na ũndũ mũna. Mamwe nĩ ma mawĩra, mamwe nĩ ma biacara, mamwe, Mwathani mwega, nĩ ma relationship. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩkwĩhoka nĩ ũndũ wa kĩhiko, na nĩ hoya tũngĩhoya atĩ mwaka ũyũ tũgĩkũmatha nĩgetha ũtuĩke wa gũtwambararia, atĩ o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ matũ maku makorwo magĩthikĩrĩria kayũ gaitũ, nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtuĩka wa gũtwambararia, nĩ ũgũtuĩka maũndũ mega, Mwathani. Na harĩa twambĩrĩria mwaka ũyũ tiho tũkarĩkĩria, tũkarĩkia mwaka ũyũ tũrĩ andũ marathimĩtwo na makambarario nĩ Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ. I don't take it for granted. Nguga Ngai akũrathime. Tafadhali ndũmĩra that prayer request, reke twĩtĩkanie ũndũ ũrĩa ũrenda tũ trust Ngai mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ ndĩrĩkũhoyagĩra, nĩ ndĩrĩkũririkanagia, na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ tũgĩkinya mũico wa mwaka wa 2023 nĩ tũkuona ũhotani wa Ngai ũgĩtwambararia. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũgĩe na mũthenya mwega ũrathimĩtwo na ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Asante sana, thank you mũno.